Thayo nyumba njitikiria ngunyite ogeni guku ni gwakũrana na kuma gicuka mucii munene wa Nairobi DCIM Place. Studio ni cia Kameme FM. Magathiti ma muthenya wa umuthi turathomerwo ni muthuri T Gatonye wa MBUGUA men. Karibu sana. Tugithathaura Magathiti. Thaa icio gwanetha magatigĩrĩra gĩka 27 umuthi ni muthenya wa Januari ni mweri 28 ngĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ Roro gatheti-inĩ kana gatheti ĩrĩa nacio nĩ gatheti ithatũ ngwambĩrĩria na kũrĩa nĩ marĩkũ mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka gatheti ici ciothe. Gatheti ya The Standard, mbica ĩrĩa haha nene nĩ mbica ya Inspector General wa borithi etagwo Kanja, na gatheti ĩno gacoke koria kĩũria ĩkoiga no longer in charge. Kana gatheti ĩno kĩũria ĩroria Kanja no tuge wega biũ nĩ ũkoretwo arĩ koigi ruhonge-inĩ rwa borithi no ona tha borithi maundu maya kana kiuria gĩkĩ kĩroka nĩ ũndũ wa ciĩko cia magigi cia vũĩkwo nĩ borithi gũthiĩ na mbere na kũingĩha. Maya nĩ maundu maronekanire wega muthenya wa Sunday hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩka borithi nĩ makoretwo manyitanĩire kana nĩ monekanie manyitanĩire na mĩkora magĩthiĩ magĩka maundu marĩa tuonire maundu ma thoni nene mũno, gũtharĩkĩra kanitha, gũikia tear gas, gũtharĩkĩra atumia, gũtharĩkĩra ciana. Ti rĩa mbere maundu maya maragwetwo, maundu maya nĩ makoretwo makĩgwetwo mũno. Ona hĩndĩ atwarĩ na maandamano nĩ tuonire maundu maya magĩkĩka ati njagiri ciaukaga cia hamwe na borithi gacoka ikoneka ikihithukira matukana andu makagaragario borithi meroreire oro ũguo. Nĩ kwambĩrĩirie mũhuhu ati ateti amwe no gwĩkorwo nĩo maratha borithi na kũmahe mawĩra na no gwĩkorwo Kanja no mwĩroreri. Maũndũ macio nĩ maratarĩrio kana gĩkĩ nĩ kĩũria kĩrorio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. No ũyũ hasa uroiga na no ũratha abithaa a borithi nĩ Kanja wĩ gĩtereva-inĩ kana nĩ atĩa? Kĩu nĩ kĩũria tũgũcokerio nĩ ngathĩti ya The Standard. Gatheti ya Daily Nation ngano rwa page 1 gatheti ĩrĩa ratwĩra ciringi bilioni 11 no irĩkĩtie ningĩ kũiywo rũhonge-inĩ rwa SHA. 11 billion looted from SHA. Na gatheti ĩno gagĩtũtarĩria maũndũ ũrĩa makoretwo atĩ SHA gũkũ nĩ kũndũ gũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno. SHA andũ nĩ makoretwo makiuga ũrĩa ĩtakoretwo ĩna ũteithio mũnene. Riboti nĩ ĩroigĩte ũrĩa Akenya aingĩ makoretwo magĩcoka mũhuko nĩgetha makorwo makĩrĩhĩra ũtungata wa ũrigiti. Andũ aingĩ nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo matiganĩirwo nĩ SHA makoretwo makĩrutĩra mbeca mũhuko nĩgetha marĩhe ngarama ya urigiti. Na muona hĩndĩ ĩno raigua atĩ mararĩha ngarama ya urigiti ti andũ mena mbeca, nĩ andũ marĩhithĩtio hakuhĩ mwaka mũgima thikũ ici anga nĩguo kũrathiĩ. No rĩu ningĩ mathĩna maya magĩthiĩ na mbere ũkaigua bilioni 11 nĩ ciyĩtwo nĩ ivoretwo. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ agatwĩra ĩhĩ maũndũ macio mararĩ kuo. Ona nyũmba ĩno ĩtagwo Mafia House, niĩ no njuge ũrĩa yetagwo Mafia House, kaũndũ kau andũ nĩ marorete tondũ ndĩronire maũndũ macio mekuo, no ũndũ ici nĩ ũthirĩte. Kĩu nĩ kĩũndũ kĩrarĩho kahinda kararĩho. Maũndũ macio magatarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ya People Daily. Opportunity knocks, can they seize it before 2027? Nĩ mũng'ethanĩro ũrorio. Mũng'ethanĩro nĩ ũrerwo atĩ wĩna kanya ga kwĩya kana kwĩgwatĩra ũtongoria tondũ he maũndũ maingĩ mũno maroneka mararakĩte a Kenya. Maũndũ marĩa maroiga atĩ thirikari ya President William Ruto nĩ yagĩte gwĩka. Koguo a Kenya aingĩ no makorwo makĩhe mũng'ethanĩro kanya ga gũtongoria. Na mũng'ethanĩro atongoria mũng'ethanĩro hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ kwaria nĩ makoretwo makĩorota maũru ma thirikari, makoiga thirikari ndĩkĩte ũũ. No ririkane kwaria na ciĩko macio nĩ maũndũ merĩ tofauti. Andũ aya mena mĩbango mĩkinyanĩru ya kwĩgwatĩra kĩrĩa kĩngĩrwo nĩ mweke mwega wa kwĩgwatĩra ũtongoria nĩ mekũiguana kana hihi no megũcoka kũgwa mĩtego-inĩ ya nagwa arĩa angĩ manakorwo makĩgeria gwaka mũngano wa mũng'ethanĩro. Andũ manakorwo makiuga nĩ mekũgĩa na mũngano no mũthia-inĩ magacoka gwatũkana matũkana. Thirikari ĩgokegerete hau gatagatĩ na president agacoka gĩtĩ-inĩ. Maũndũ maya manoneka na gathĩti nĩ kĩũria ĩroria kana hihi aya a rita rĩrĩ nĩ megwĩkorwo makĩgĩa na mweke wa kuoya ũtongoria nĩ ũndũ wa kũrota maũtingiaru ma gĩthirikari. Macio nĩmo maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no twambĩrĩrie kũrĩkĩria ndeto twarĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. O rĩngĩ rũhonge rwa borithi rũrĩ kĩmũrĩ-inĩ na gũgatuĩka atĩ borithi nĩ maronekire nĩ ũndũ wa gũtuĩka borithi maronekanire moimagarĩtie macangiri marĩa maracokire gũthiĩ gũtharĩkĩra andũ kanitha-inĩ kũrĩa mwena wa Nyeri County. Kwĩ marakara maingĩ mũno ma mũingĩ megiĩ ciĩko ici tondũ ici ti ciĩko ironeka atĩ nĩ kũhoa irahũa. Ici nĩ ciĩko ithiĩte na mbere na kũingĩha. Nĩ gũkoretwo na maũndũ maya ma andũ gũkorwo magĩtharĩkĩrwo kũndũ gũtiganĩte, no rĩu na maũndũ ma andũ gũkorwo magĩtharĩkĩrwo kanitha-inĩ. Maũndũ maya nĩ monekanire na makoneka na njĩra nene mũno. No rĩu borithi gũkorwo nĩ morotetwo me wĩra-inĩ na ekina kũratuĩka na makoneka makiumagaria macangiri. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩramakia andũ mũno atĩ aya nĩ abithaa arĩa mehokeirwo maũndũ ma ũrangĩri wa mũingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na nĩo maroneka methirĩtwo na andũ arĩa mangĩrwo nĩ njangiri cia wĩkinaĩ. Na ũmenye nĩguo rĩ
Jagiri iria ciatabanire thariko muthenya wa Sunday kure mwena wa uthaya itire cianyitwo na kuratwika ona gutironeka kwina ihenya ria gutengeria jagiri ta ici bica cia jagiri ici ni ikoretwo igithiururukio wega nenda-ini andu ni makoretwo makiuga uyu ni ndamuonire uyu ariho no bado jagiri ici itire irorio kiuria ni mundu oro no mwe giki ni kiundu kiratuonia maundu meri haha either borithi ni maigirirwo ni ateti gukorwo nginya munene wa borithi onake tuwe wi kibara-ini kana hihi gugitwike utungata wa borithi riu ni wigiranite na maundu maya ma ocagiri magikorwo mararuta wira me hamwe maundu macio meri ni maundu mangikorwo me ma kumakania kungitwika munene wa borithi tuwe wina uge thiini wa ruhonge rwa borithi na riu ningi kungitwika borithi ni monete wega kuruta wira na jagiri macio meri ni maundu mangikuguoyohia wewe mu Kenya gatheti iroiga kana giki ni kiundu kiria gigikorwo gigiakihati riu gutironeka kwina ngurani nene muno ya borithi na mikora gatheti ino gathi na mbere ne koiga ati anene a borithi no gukira makirite na kwina guoya ati no gwikorwo kwina ikundi ireka maundu ma wikina thiini wa ruhonge rwa borithi na mageka maundu maya na impunity mageka maundu maya mamenyete gutiri watho mangi kana makinya ma watho magikorwo magitacukirio reke nguhende tweno wega Olegire ruhonge rwa borithi ni rwekorete kimuri-ini rukimurikwo ni undu wa maundu maria mangirwo ti maundu mega ni maundu matagirire kana maundu maria moru bururi kuratwika ona nduhotete kurikiria cieko cia unyamwiri ikoretwo igitebanio na ni ruhonge rwa borithi giki ni kiundu tuonire kuria mwena wa Nandi hindi ria borithi monekanire makihithukira anake matari na mahitia na gucoka kuhura anake acio bara ndito na ona kiundu kiu ningi gitarikirite no twacokire ningi kuona borithi makiratha mundu na kumuraga kuria mwena wa Nyeri County na maundu macio o hindi ria megoro-ini cia andu bururi wa Kenya. Borithi oregere ningi magacoka gukuruhanio na thariko ya muthenya wa Sunday. Hindi ya Rigathi Gachagua tharikagirwo ari kanitha-ini wa Witima ACK kuria mwena wa uthaya. Giko giacokire gutwika gia giconoko hindi ria tia gas yaikitio nginya kanitha-ini. Igaikio nginya kanitha-ini thiini kiundu giki gicoka gutwika kiundu kia bica thukanu muno. Anene a borithi undu-ini uyu wathoni no ndu wa magigi hindi ria wekekire ni macokire kuhanyuka na makiuga ati matacukia make watho ni megucoka kuoneka makirumirira no ta kawaida giki ni kiundu gikoretwo gikigwetwo hindi ria gwekika maundu ta maya no gutiri undu uri uroneka ni wekekite mikore yo ndiri ranyitwo na kuratwika borithi aria moimanite thutha na jagiri ici ni moikaine na monekaga magithie kumagaria jagiri ici nigetha igatabanie thariko teno no na abitha ya borithi matire marorio kiuria na ni kuratwika ati abitha borithi aria marutitwo aria mari thariko-ini no marutitwo uthaya na angi makarutwo police station ya Maragwa marutitwo uthaya na Maragwa police stations na kuratwika ni macokete gwikirwo rungu rwa abitha eri a borithi aria mamenyekanite ati ni arangeria women rep wa kuria Murang'a wetagwo Maina koguo riboti ni iroiga ati abitha aria mekite maundu maya ma magigi marutitwo police station ya uthaya aria angi magacoka makarutwo police station ya kuria Maragwa magacoka magekirwo rungu rwa abitha eri aya abitha eri ni abitha a borithi na gwacoka guthuthurio gwacoka kumenyekana ati aya ni arangeri a murugamiriri wa atumia county-ini ya Murang'a wetagwo Maina abitha ya eri ndagweta arangeria Maina kuratwika nio mathaga borithi aria mathiaga na mbere na maundu ma kumagaria jagiri iria ciathia gutabania thariko ino kana tuge ona aria mari thiini wa giko giki gia thariko na nio maigaga uria maundu maya mothe ma thariko megwikora magitwarithio na mbere na ni kuratwika borithi aya othe nio macokire kumagaria jagiri iria ciarutitwo Murang'a nigetha ithie o kuria mwetha wa uthaya igatabanie thariko ino icokete gutwika giconoko kuri ruhonge ruru rwa borithi Gachagua ni agwetete ndeto ino na akagweta koiga abitha aya area ya mavagite ndeto ino yothe akamagwetithania na women rep wa kuria Murang'a wetagwo Maina maundu maya makigwetwo Gachagua ni agwetete John Maina uyu no wetagwo Birash na mundu uretwo Peter Wainaina Kafuga aya eri ni arangeria Maina na ni kuratwika ati nio macokete kurogota jagiri ici na magaciumagaria kuma o kuria Murang'a na ici ni jagiri iria ciahetwo wira wa guthie nginya kanitha-ini kuria Gachagua thomaga muthenya wa Sunday nigetha ikorwo igitabania thariko iria twacokire kuona munene wa macagiri maya nake ni agwetetwo ritwa na ritwa ria kari kaheano agetwo ati Ambrose Munyaki na ni wa kuria Murang'a County oronake ni kuratwika ati moima Murang'a ati aya ni andu macokire guthie nginya mucie kwa Eric wa Mobi MP wa kuria mwena wa Mathira na nyumba ino yake kuria macokete kumucemania nyumba ino yake ikuria mwena wa Nyeri kundu gwetagwo Kamunyaka guku ni kuo macagiri matumeirwo rigu makiria breakfast na marire breakfast ati makiheagwo mawaitha na makiragwo uria meguthie nigetha makorwo magitabania thariko ria twacokire kuona
giko giki gĩa tharĩko ĩno nĩ gĩacokire gũthũka mũno tondũ kanitha warĩ na atumia akũrũ nĩ kwarĩ nginya na ciana gwathire gwĩkĩtio tear gas na mĩcinga ĩkĩambĩrĩria kũrathũkio na kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩngĩacokire gũtuĩka kĩũndũ kĩa hathara nene mũno tondũ nĩ kwarĩ na munĩko nĩ kwarĩ na mũhatũkano na maũndũ maya magĩthiĩ na mbere no gũtuĩkaga atĩ borithi nĩ tao marũgamagĩrĩra njagiri nĩgetha maũndũ mothe moneke nĩ makinyanĩra na borithi kũratuĩka marũgamĩte hau gũtarĩ ũndũ marenda gwĩka na nĩ meroragĩra nginya ngari igĩcinwo koguo na ngari cigĩtharĩkĩrwo ikĩhũrwo igĩthecagwo magũrũ na iria ingĩ igĩcinagwo Ngathĩti ĩno raiga borithi nĩ ta marũgamĩte oro hau na marũgamĩte nĩgetha maũndũ maya mothe matigĩrĩrwo nĩ mekĩka mbica ĩyo kũratuĩka yarĩ mbica thũku mũno atumia na ciana makiugĩra mbũ kanitha-inĩ gũkũ nĩ kũndũ kũrĩa andũ mathiaga nĩgetha mecokanĩrĩre na meiguithanie na Ngai no gũkũ kanitha-inĩ nĩ kuo atumia moigaga mbũ nĩ ũndũ wa kũrũrĩrwo na nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra makinyĩte handũ magekĩrwo maĩnda tondũ ici nĩ njagiri iramatharĩkĩra na nja ningĩ no mĩcinga ĩrathiĩ na mbere na kũrathũkio na kũratuĩka ũndũ ũyũ nĩ ũrehete mathũgũta manene no ũndũ ũyũ ũrehete mathũgũta manene ma mũingĩ borithi matirĩ maroya ikinya o rĩothe rĩa gũtengeria andũ arĩa moĩkaine wega atĩ nĩo matharĩkĩire andũ matarĩ na mahĩtia aya nĩ andũ mathiĩte kanitha-inĩ gũtirĩ ũndũ mekĩte mũru na andũ arĩa mamatharĩkĩire nĩ moĩkaine wega no borithi ona andũ aya mekĩte maũndũ maya moĩkaine borithi matirĩ maroya ikinya ona rĩmwe rĩa kũmatengeria nĩkĩo kwĩna nganja ciakana kweri Inspector General wa borithi wetagwo Douglas Kanja nowe ũkoretwo arĩ mwathani kana nĩwe ũratha abithaa ake a rũhonge rwa borithi kana hihi kĩũria kĩngĩ kĩrĩa kĩroka nĩ kana wĩra wake nĩ woetwo na ũkegwatĩrwo nĩ andũ angĩ arĩa matarĩ abithaa a borithi ona kana hihi tuge no gũkorwo kwĩna nganja kana hakorwo wĩra wake nĩ woetwo nĩ ateti tharĩko ici cia kanitha ti cia mbere ici nĩ ciĩko irathiĩ na mbere na kũingĩha mũno maya nĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere na kuoneka kũndũ gũtiganĩte na nĩkĩo Akenya mambĩrĩirie gũkorwo mena wasiwasi na makambĩrĩria gũgĩkorwo mena kĩeha atĩ abithaa borithi arĩa mangĩmagitĩra handũ ha kũmagitĩra makoretwo makĩoneka hĩndĩ ciothe makiumagaria mĩkora ĩrĩa ĩracoka kũmagera ngero ici nĩ tharĩko cingĩhĩte mũno o rĩrĩa borithi marorotwo nĩ ũndũ wa ciĩko cia wĩkinaĩ na ciĩko iria tũngiuga nĩ cia ũnyamũ anake kũrĩa mwena wa Nandi nĩ matharĩkĩirwo nĩ gũgwetete na magĩcoka kũhũrwo na hĩndĩ ĩrĩa maũndũ macio mekĩkire mwaria wa borithi wĩtagwo Mũciri Nyang'a nĩ aukĩrĩte na akaruta ndũmĩrĩri ya gũkũmithia ciĩko icio na nĩ akoretwo akiuga atĩ Inspector General wa borithi nĩ arorete ndeto yothe na atĩ nĩ oigĩte ũthuthuria wĩkwo mĩtũkĩ gwatuĩkaga atĩ maũndũ ma ũthuthuria maheanĩtwo thikũ ithatũ nĩgetha ũthuthuria ũkorwo ũgĩkĩka thikũ-inĩ ithatũ na ũthuthuria ũcoke gũtuĩka nĩ warĩka no kũratuĩka rĩu nĩ kiumia gĩthirĩte na maũndũ macio matirĩ monekana magĩtengerio mũno no na maũndũ macio matahwĩte kiumia gĩthiru anake erĩ no macokire kũhũrwo ũru nĩ borithi kũrĩa mwena wa Thika mahĩtia ma anake aya mahũrirwo na makĩgĩa nguraro kũrĩa mwena wa Thika nĩkĩ onao makorirwo magĩthaka puru anga puru ndĩrendwo ĩthakwo bũrũri-inĩ wa Kenya makĩtũngio bara nditũ mũno kũrĩa mwena wa Thika na makĩgĩa nguraro koguo kĩũndũ na kĩrĩa kĩa mwena wa Nandi gĩtarĩ kĩrahwa o anake angĩ ningĩ nĩ ũndũ wa gũthaka puru magĩcoka gũkorwo nĩ abithaa borithi na makĩhũrĩrwo kũrĩa mwena wa Thika Mutaramu wa maũndũ ma gĩcia ma kĩũgitĩri mutaramu wa maũndũ ma kĩũgitĩri wĩtagwo George Musamari aroiga atĩ ũngĩkona borithi magĩthiĩ operation mena nguo cia kĩraia matarĩ na uniform atĩ nĩ wega ũmenye operation teo nĩ ĩheanĩirwo rũtha kuma kũrĩa igũrũ kũraya tondũ borithi matirĩ rũtha rwa gũkĩra o gũthiĩ oro ũguo operation matarĩ na uniform atĩ borithi matiũkĩraga oro ũguo rũcinĩ magecira nĩ megũthiĩ operation matarĩ na uniform Musamari aroiga order teno ya borithi gũthiĩ operation mena nguo cia kĩraia yumaga igũrũ mũno na agacoka agatarĩria no korooda eno yumete o kore igoro kore vigilance house egacoka eikorokete na ngathĩ cia borithi egakinyĩra nginyagia OCS nigetha abithaa taya macoke gũtuĩka nĩ marekio nigetha mathiĩ thĩinĩ wa operation teno tuonire mena nguo cia kĩraia ũguo ona borithi aya maonekanire na nguo cia raia magĩtharĩkĩra kanitha mũthenya wa Sunday matiokĩrire oro ũguo magĩcoka gũtuĩka nĩ megũthiĩ gũtabania maũndũ maya ũyũ nĩ ũndũ wa bangĩirwo na ũndũ ũyũ gacoka kaheanĩrwo rũtha koguo rũtha ona rwa abithaa taya gũgĩkorwo makĩonekana magĩka maũndũ ta maya maratarĩrio matarĩ na nguo cia borithi gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩabangĩtwo oro kabere Bishop wa kanitha wa Anglican gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya West etagwo Bishop Gerard Mũrĩithi nĩoigĩte wega borithi marĩ hamwe na njagiri iria ciatabanagia tharĩko thĩinĩ kana gũtharĩkĩra nginya andũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ angĩ arĩa marakuruhanio na tharĩko ici nĩ mũndũ wĩtagwo Habire Chege Habire arĩ MCA wa gũthukio kũrĩa mwena wa Murang'a no rĩu nĩ arakararia koiga we ndarĩ maũndũ-inĩ maya ma tharĩko ona aroiga hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya mekĩkaga arĩ iharo-inĩ cia Ruiru Prisons atĩ arĩ na timu yake ya mũbira magĩthaka mũbira na agacoka
akoiga giki ni kiundu gia kuigirirwo ati we ndari maundu-ini maya mathariko ya kanitha-ini uyu wa kuria mwena wa Witima ACK. Ungi nake urakuruhanio na maundu maya ni mwandiki wa nenda ukoragwo akihiuria ndeto cia Betty Maina na akeretwo riake akaheanwo aretwo Ambrose Munyeki niwe ngugwetete ngoiga ati niwe watwikite kana koneka tariwe watongoretie njangiri iria ciacokire gwika maundu maya mothe. No riu nake Munyeki ni aroiga ati ehe ni kuigirirwo raigirirwo na koiga ni kumenwo aramenwo na ati aramenwo tondu tu niendete President William Ruto. Aroiga ni kumenwo aramenwo na aramenwo ati tondu wa gukuoneka niendete na nianyitaga mbaru President William Ruto. Kogwo raiga kiu no kio gitumi kiria kiratuma amenwo na erwo ati ni ari thariko iria ya kuria mwena wa uthaya ihinda-ini riu. Andu no marathie na mbere na gutariria mena ruo uria matungirio bara ndito na uria matungirio menyamariko muthenya uyu kanitha uyu wa kuria mwena wa uthaya wacokire gutikana watharikirwo. Andu othe ni maroiga ati o mari kanitha-ini ni gwihariria meharagiriria igongona ria kanitha na o rimwe niruo macokire kuhithukirwo na mahithukirwo ni andu mari na matharaita na andu mehumbikanitio uthio na manyamu maretwo balaclavas. Balaclava ni mabacori meho mahumbikanagia uthio wothe magatigia iniuru na maitho mundu agoka hana ninja. Kogwo andu mari na makofia ta macio mabacori aya nio macokire kumatharikira oro rimwe maikarite thi makihaririria gugikorwo makiambiriria igongona ria kanitha. Ashirika othe kuma atumia nginya athuri akuru nginya ciana mokire mambiriirie kuhurwo ngundi mahuragwo nginya mateke na angi makihuragwo mbaru na itende cia micinga maroiga mahithukiirwo oro rimwe mambiriirio na bara. Theuri wa Wanjiru ni DCP coordinator kuria mwena wa Murang'a. Ni aroiga ati we akihurwo na ni ahurirwo bara nditu ni amenyire andu aria mamuhuraga tondu aya ni andu oi wega ni andu anona na hindi o mamuhuraga no gwacokire kumenya ati ane borithi aria makoretwo meurangiri-ini wa Betty Maina women rep wa kuria mwena wa Murang'a. Aroiga aya ni andu oi wega muno tondu anaikara thi nao nginya manarianira irio nao oririkane Betty ni ari murataka na ari ona muruna wa Gachagua. Kogwo aroiga aya ti andu ni ngirigwo ni andu ndamenyire na ona aroiga ona andu aya mamui wega matiari na tha ni mamuhurite bara ndito na mamuhurite na thibo magicoka kumuhura mbaru na itende cia mucinga. Na aroiga mamuhura ni macokire kumuruta nguo ciothe na ati hindi ino mamuruta nguo ciothe ni macokete kumurora na kana makimurora ciega ciake na maitho makonoku na hindi ino marorete ciega ni moigaga ati mahota gukinya handu meciria ni mekumuhakura. Kogwo arutitwo nguo ciothe makarora ciega uguo magacimurika na maitho magacoka makoiga no macirenge. No nake Wamũmbi uyu Eric Wamũmbi ni aratengera gutetera mutumia wake muno na koiga Gachagua ati no wokite na tia ngathire acokire gwikio kanitha-ini na ati ona micinga ino yacokire kuonekekera thukio. Wamũmbi aroiga no Gachagua wokite nayo ati na Gachagua okite na micinga ino nigetha acoke gutuika ni acambithia abitha a borithi. No kiria kirendia maheni maya mothe ni ngari ya githirikari. Ngari ire yatwarite abitha uyu ni onekanire wega na namba ciayo ikaheanwo yari ngari yari na namba cia GK 765X na mikoreno kuratuika nayo ino yathite gutharikira andu aya yatwaritwo na ngari muthemba wa Nissan iria ikoragwo ikiruta wira rungu rwa Namusako. Namba ya ngari ino ikaheanwo KDR 467N. haha niho marahota gutariria ni maroiga Gachagua no wokite na tia gas, Gachagua no wokite na micinga no matire marahota gutariria uria Gachagua agiukite nginyagia na ngari ya GK agacoka goka na abitha aya othe mbere nao aya metagwo na Musako ni maregete makoiga ati kana magakararia makoiga gutire ngari yao yathiete gutwara njangiri guku kanitha-ini ona ni makinyite handu makarega biu na makoiga ni maheni na ati gutire uira no bica ni ciacokire kurutwo na bica ici ikionania ngari ino ira gwacokete kumenyekana niyo yatwarite mikora nigetha igatharikire kanitha. Na Musako hihi nigetha mahithe thoni ciao nirio macokire kuruta ndumiriri ya na ihenya na makiuga ngari yo ndagweta namba yayo KDR 467N. Makiuga ngari ino ni ekirirwo mukana wa gukua rutine ino na ati ndereba wayo hindi yo ari Paul Njoroge Ndegwa na kene ekirirwo mukana Ndegwa gukorwo agitungata rungu rwa rutine ino ya Namusako. Manager wa operations wa Namusako ariga ati ndereba ucio ni mageretie kumukinyira no ndereba ni ahoretie thimu makigeria gukinyira ene ngari ino no na ene ngari ino ati no mahoretie thimu no ngari ino ni wega onyite ona ekiragwo ati riu ni rugamitio utungata rungu rwa sako ino etagwo Namusako. Ngari ino nderugamitio kaimana erugamitio gutungata o gwa kahinda ga thikũ 7. Maundu maya makarehe ciuria no uyu ukoretwo agiatha ruhonge rwa borithi tondu cieko cia wikina iria iratabanio ni borithi ici no cieko irathii na mbere na kuongerereka. Nikio ngathĩti ĩno roria kana nĩ ma inspector general wa borithi niwe wina uge ruhonge-inĩ rũrũ rwa borithi kana wĩra wake nĩ kwĩgwatĩrwo wĩgwatĩirwo nĩ andũ angĩ ngũtithia nĩgetha angĩcoka. Tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard na itanatithia. Nĩ wega mwaka ũyũ wĩkĩrĩre maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ ma family yaku uge priority ya mbere nĩ maũndũ maya megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Aga Khan University
Njitegeria gucokerie ngatho cia mwanya ni undu wa guthii na mbere na kwirorera magatheti kuma channel-ini ino itu. Turathii na mbere na guthomerwo magatheti kuma kuria gwa Kameme FM ni muthuriti Gatonye MBUGUA men. Arafu nguhoe na njira ya mwanya muno korwo ugisubscribe channel-ini ino itu agikorwo nduri ra subscribe tondu hindi yothe wa subscribe video teno ikiumira ni uri koragwo ukimenyithio na nduri hitukagwo ni undu ona uriku. Tuthie na mbere na guthikiriria magatheti. Karibu tena. Tangura negete ati makiria manuthi ya MPs matigacoka bunge ariga gikiro gia 56% ya bunge mahota kwaga gukana coka bunge ni undu wa gwiko ni magaikio githurano-ini turorete. Wetangura ne kwari araragia kihigura workshop ya thikũ ithatu ya MPs gikire kigomano kiria kirathie na mbere kure mwena wa Naivasha. Ndanagweta itũmi cia kuga kiundu giki, ndanagweta itũmi cia miario yake otiga kwira MPs metekire kuiga mbeca thiini wa pension scheme ya bunge na ariga giki ni kiundu gia kumehaririria nigetha magigae kinya handu makorwo gwikioja magaikorwo maundu mao meja wa bunge matigakirugama na aracoka aratariria roiga ithurano ciokete ni igakorwo iri nditu na nikio gikiro kinene kia MPs matigagikorwo magicoka bunge. Gatheti na gathina bene roiga ati muingi ni utete mwihoko na bunge ino ya thaa ici uguo muno na andu ingi makoretwo makiuga gutire bunge yaneremwo na bunge kerigwo ta bunge ya muthenya wa muthi. Andu ingi ni metikitie MPs aria me bunge muthenya wa muthi gutire undu ungi wa makoragwo mebata naguo, makoragwo makigeria tu kurora maundu mao ma political survival na mweyendo wao. Koguo andu aingi ni makoretwo makiuga bunge ni yatigire gutuika mugambo wa Wanjiku na nikio MPs aingi ni marehaririria mata gukorwo makiinukio na namba ino yao ta ukana korwo rinene muno gicigo-ini kia Mount Kenya. Aingi ni magakorwo magikioja ni undu wa kugonderera wira-ini na ni undu wa kuoneka matekwariria muingi magathio gutariria kana hihi ukimurika maundu mao. Gatheti ya The Standard riu ni kumbukite ati kamiti ya IBC ndikota kuruta wira wothe wa ucokeri wa mihaka mwaka uyu, na kamiti ya IBC roiga ndiri na mbeca ona igacoka gakinya handu ikoiga ndiri na mathaa. Chairman wa kamiti ya IBC etagwo Erastus the Corner roiga ati riu meciria mao mothe me githurano-ini kia mwaka turorete no gukiri uguo wetekereku wa githurano giki kia mwaka wa 2027 ni wekirirwo nganja. Uyu ni undu ungicoka gucungereria githina kinene gia gigatiba tondu NGOs imwe tayari ni ithiete igoti-ini na mathiete igoti-ini kuga ithurano itigekwo o nginya ucokeri wa mihaka ore shoka kwamba gutuika ni wekeka toria watho taririe. No kamiti ya IBC erika gutire na ihinda na thenge wa ihinda The Corner roiga matire na mbeca tondu mihango ino yothe ya ucokeri wa mihaka igikorwo gibatara ciringi bilioni 8.4. Tayari kamiti ino ni roiga ati ina audit ni undu wa kunyihirio kigina maroiga manyihirio mbeca iria metitie na ciringi bilioni 22 billion. No the no giweho ni ati ginya dalisi ya census uririkane maundu ma ucokeri wa mihaka makoragwo makirumirira uingi wa andu. Koguo dalisi ya census cia maundu maria magikorwo magikika ucokeri wa mihaka maundu maya kuratuika no thina ni ukuririkana census ire yekirwo mwaka wa 2019 maundu macio ni macokire gukirirwo magoti-ini. Koguo The Corner roiga ginya ona kungikorwo na mbeca na gukorwo na mahinda ndari na ndari cia kuhuthira ndari na data ya census ya kuhuthira maundu-ini maya megi ucokeri wa mihaka tondu maundu maya matire mararika kuria magoti-ini. Watho ugite mihaka icokirwo ihinda-ini ria miaka 8 na no riu ningi ihinda riri rigicoka gutuika ni riathie muno. Ihinda riri tigakiria miaka 12 nikio wakiri umwe kuratuika ni ahanyukite igoti-ini ni athiete igoti-ini kuga githurano gitiririo o nginya mihaka yabe icokerwo. Andu amwe ta MPs acio ndagweta acio ndauga ati gikiro kinene matigakorwo magicoka bunge ni andu magikorwo makinyita mbaru githurano gutiririo nginya hindi ria maundu maya ma ucokeri nigetha mathina bena guikaranga nginya ati hindi ria maundu maya ma ucokeri wa mihaka maricoka gutuika ni makinyanira. Ngerekia na gatheti ino ya The Standard riu President William Ruto ni amurite majaji 15 a igoti ria gucokia cira riko ni aria mamuritwo guthii gutungata igoti-ini ria appeal. No mwe wa aria mamuritwo ta jaji wa igoti-ini ria appeal ni wakiri wake na muruna wake murata wake wa ihinda iraya witagwo Katwa Kigen. Kigen ari wakiri wake hindi iria William Ruto agomeirwo ni magoti ni macira igoti-ini ria ICC. Ni kiandu amwe thaa icio gumena wasiwasi maroiga kiundu giki ni gikurehe kiria gitagwo conflict tondu ni muruna ni murata waku wa ihinda iraya ni wakiri waku andu magagiciria kiundu giki kiahota kurehe thigithigi. Uhoge wa muritwo ni Aizan Hassan akoretwo ari chairman wa kamiti ya umuriki wa maundu kana mawiko ma borithi kamiti iretwo ya IPOA ni kuga no mhaka atigwe wira ucio nigetha kioe wira wa gutuika jaji wa igoti ria appeal. Uyu Hassan ari mbere chairman wa kamiti ya IBC Kavere mwaka wa 2013 ni watungataga na hindi yo niguo acokete gukuruhanio na gicanjama kia ngukumio iria yari ya uheani wa tenders thini wa kamiti ino. Giki ni gicanjama kiria giacokire gwitwo gia Chicken Gate ndakorirwo kana donirwo na mahitia no giki ni kiundu gituraga kimucuhiri
ageire no na kereu ni amuretwo gwikorwo akioya ithenya thine wa igoti ria appeal. Ngathĩti ni ratariria aria othe maraheirwo wira uyu wa gwikorwo mari majaji a igoti riri ria appeal. Ngathĩti ya Daily Nation na gĩko wikaraga kũrĩa Juja ndeto njega kũrĩ we na family yaku thĩ ya Khan University. Mbeca no ithiĩte na mbere na kũiywo, mbeca no ithiĩte na mbere na kũhibitwo kũrĩa gwa SHA, na riboti nĩ roiga atĩ ciringi bilioni 11 nĩ ciairwo kuma October 2024 nginyagia April mwaka mũthiru. Aden Duale minister wa ũgima wa mwĩrĩ aroiga atĩ ũici mũingĩ ũtabanĩtio kũhĩtũkĩra thibitarĩ private na agacoka agetĩkĩra nĩ ma ũici nĩ ũkoretwo wĩ mũnene thĩinĩ wa Mafia House. Atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩatũmĩte nyũmba ĩno ĩtwo Mafia House, na akoiga nĩonete nĩkĩ nyũmba ĩno yahetwo rĩtwa ta rĩrĩ. Aroiga maũndũ ma ũici nĩ magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere, no aroiga rĩu maũndũ nĩ makoretwo makiagera kana ũici ũyũ no ambĩrĩirie kuonekana na mahoro macio magagĩtuĩka nĩ marathingwo. No nĩ aroiga atĩ ũici mũingĩ ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ thibitarĩ private, ona gũtuĩka to thibitarĩ private ciothe igĩkoretwo ikĩruta wĩra ũyũ, atĩ arwaru mabatiĩ gũkorwo makĩrigitwo macoke mainũke magakomithio thibitarĩ, na makoretwo magĩkomithio thibitarĩ nĩgetha mbeca ihibitwo. Maũndũ maya ma mbeca kũrĩa gwa SHA magatarĩrio na makarikĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, he mwalimu wetagwo Stephen Musiri ũrĩa ũroragirwo kũrĩa mwena wa Garissa na aroragirwo nĩ itoi cia Al-Shabab, na ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ rĩa mbere gũtongana na tharĩko ta ici. Musiri ararĩ mwalimu wa thukuru wetagwo Hulugo Primary School kũrĩa mwena wa Garissa, na aracokire kũragwo ena mĩaka 35. He hĩndĩ atharĩkĩirwo na agĩcoka gũtharĩkĩrwo hĩndĩ ĩngĩ nginya nĩ arutwo arĩa athomithagia. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratarĩrio wega ũrĩa anahonoka gĩkuũ cia rĩera na ũrĩa njangiri citũ irĩ mwĩkĩrĩire mĩkana. Anatũra thaithĩte kamĩtĩ ya TSC nĩgetha ĩkorwo mũcenjia na murute kuria kwina ugwati. Kamĩtĩ ĩno ĩgacoka ĩkarega maita maingĩ kũratuĩka amenya nĩ abangĩirwo tharĩko kana amenya tharĩko nĩ ibangĩtwo to ũrabangagĩrwo no tharĩko ici nĩ ibangagwo hĩndĩ ĩrĩa maragĩaga na ũgĩ atĩ wa tharĩko nĩ ibangĩtwo. Aya marathiaga kũrara gwa borithi. Mũtumia wake mwĩthĩ nĩ aroiga ũrĩa aratwĩre thaithaga Musiri mathame, no nake Musiri akarigwo gwĩka atĩa tondũ ararĩ wĩra na ararĩkĩtwo permanent nĩ kamĩtĩ ĩno ya wandĩkani wa arimũ, na kamĩtĩ ĩno ya TSC nĩ ĩrakinyaga handũ ĩgakiuga ndĩkũmwetera njibaya, nake agakiona ndekwenda gũte wĩra. No thutha wa kũmemio maita kadhaa nĩ acokire kana nĩ aracokire kũragwo nĩ njangiri ciathire o nginya nyũmba yake ya gũkomborwo igĩcoka ikĩmũratha. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũrĩa ageretie kũra, akĩrathwo magũrũ, akĩgwa na agĩcoka rĩu ningĩ njangiri igĩthiĩ ikĩmũrekeria. Aratũire athaithaga kamĩtĩ ya TSC mũcenjie tondũ gũkũ kũndũ ũgwati. Kamĩtĩ ĩno ĩkarega mũthia nĩ akĩũragwo, na hĩndĩ ĩrĩa arĩkia kũragwo family yake nĩ yorwo nĩ mũndũ wao, no TSC no mwarimũ ũngĩ ĩgwetha. Nikio ndeto ĩno ĩkĩrĩ yakĩha. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngũririkanie Bridge College nĩ ĩrakũhe kanya ga gũcokera subject iria ũngĩenda kũ-improve. Tũrari ũhoro wa mathabu, biology, chemistry, ũndũ ũmwe na physics, nĩgetha we ũkorwo ũgĩka kothi ĩrĩa wendaga gwĩka, no ũkorwo nĩ kothi ya engineering, no ũkorwo nĩ medical course. Aya nĩ maragwĩta wĩke maũndũ maya ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ karikaramu ĩno ya 844 nĩ gũthira rathira. Ndũkamake nĩ ũndũ wa marĩhi nĩ ma mũhuko waku. Gũkũ Nyeri me harĩa Moi Avenue, nyũmba ĩtagwo Princely House, namba yao ya thimũ nĩ 0722825825. Na tũgĩthiĩ mohoro-inĩ mathaa ĩmwe. Farmhold Ventures Limited o rĩngĩ ngũcokerie ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthura channel-inĩ itũ gũthikĩrĩria magathĩti mũthenya wa ũmũthĩ. Ũcio auma mũthuri Gatonye MBUGUA kuma kũrĩa studio cia Kameme FM, na magathĩti ma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ marĩkia kũinĩkĩrĩra. Reke rĩu tũingĩre mwena-inĩ ũngĩ, no tũtanaingĩra mwena-inĩ ũngĩ ndaririkana handũ tũrarĩ na discussion mũthenya wa ira tũkĩũria kana mũthuri ũyũ haha Douglas Kanja nowe ukiri na uge wa ikinya ni mwena ucio wa kuheana order thini wa department ya security ya police, na leo akionekana ndari na hinya ona hanini kugikone gukinya ati mundu gwitwo women rep na mundu gwitwo MP ni megukora makiheana order na igagifuatwo. Uguo niguo bururi witu uragithiruruka muthenya wa umuthi. Rĩu tũingĩre kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa ũmũthĩ nĩ gũkorwo na Champions League gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Europe. Tũkorwo tũkĩrora timu iria cigũkorwo igĩthaka, especially timu cia kuma kũrĩa Ngeretha tondũ mĩbira nĩ mĩingĩ mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Arsenal mathaa nĩ ma thaa ithano nĩ egũkorwo akĩnyita ũgeni timu ĩretwo Kairat Almaty. Nayo Atletico Madrid ĩkorwo ĩgĩthaka na Bodo Glimt. Ririkana timu ĩno nĩ yakorirwo ĩkĩgũtha Manchester City bao 3-0.
timu ĩngĩ ya Ngeretha ĩgũkorwo ĩgĩthaka nĩ timu ya Tottenham ĩgũkorwo ĩkĩnyitwo ũgeni nĩ Frankfurt. Ngwĩciria ĩno nĩ ya kũrĩa mwena wa Germany. Liverpool ĩkorwo ĩgĩthaka na Karabang, na Manchester City ĩkorwo ĩkĩnyita ũgeni Galatasaray kũrĩa mwena wa Manchester City kũrĩa mwena wa Ngeretha. Chelsea ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ gũcerera Napoli, nayo PSG ĩkorwo ĩgĩthaka na Newcastle. Kwĩna game ingĩ cigũkorwo igĩthakwo ta PSV nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthaka na Bayern Munich. Ririkana Champions League cikinyĩte league phase, na Arsenal nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtongoria ĩna pointi 21 ĩthakĩte thutha wa gũthaka mĩbira mũgwanja. Bayern Munich ĩna namba 18, Bayern Munich ĩna namba 2 na pointi 18, Real Madrid ĩna namba 3 na pointi 15, Liverpool ĩgabuata namba 4, namba 5 nĩ Tottenham, namba 6 nĩ PSG, namba 7 nĩ Newcastle, na namba 8 nĩ Chelsea. Timu cia kuma kũrĩa Ngeretha cigathiĩ na mbere na kuonania maumĩrĩra mega. Tũgũkinyia namba 8 tondũ cio nĩo makoragwo monete qualification ya gũkinya direct qualification cia gũthiĩ stage ĩyo ĩngĩ. Rĩu ndagĩka-inĩ ĩno ngũhoya na njĩra ya gĩtĩo mũno, kũngĩkorwo ndũ subscribe channel-inĩ ĩno, wambe woe kahinda gaka ũkorwo ũgĩ subscribe channel-inĩ ĩno, nĩgetha hĩndĩ ĩyo yothe tũrĩkoragwo tũkĩruta video ta ĩno nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ, nĩ ngoka nĩgetha ngũtarĩrie ũrĩa mũbira ũcio, mĩbira ĩyo yarĩkia gũthakwo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩgakũrehera maumĩrĩra macio mũthenya wa rũciũ rũcinĩ. Reke tũcemanie mũthenya wa rũciũ, ngwendithĩrie mũthenya mwega, na ũrendwo nĩ andũ, wendwo nĩ indo, na hamwe wendwo nĩ mwene Nyaga. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Asante sana.